kuna makai na icoka na hips na gap wale kindu githokanu muno utanathondeke kou tondu baba nyindo iria kuwete raw material cia guthondeka ni njũru raw material iria cia guthondekire ni njũru ondu tikicigweta muthenya ona murutira wacio nduri na ngumo njega ura material cio citagwo ita cia mwako iria ndaraba turera nago oka atika muthanga rogama coka gwakwa itara hau isi material ya cia gwakire ni njũru ega mutugatari mwa priest studio ya gweno era mutugatari ka gweno hanini nigada hota kutuka free kidogo ni material njũru material inaitwa raw material. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Ahoria biashara arata othe akogi inyuothe mukite guku tondu mwendete Ngai mwathani arogocwo. Amen. Kanitha reke tuike omwe Bwana asifiwe. Amen. Agikorwo nduri na uiru no ndu uria wikikite ni uraigwa ni urakenera Ngai oya guoko iguru gwe tugeithanie Bwana asifiwe. Amen. Nditagwo Reverend Mwangi Zakayo na ndi muhonoku na Jesu ni mwathani ndukite guku na gitio gya gukorwo tuthomaga hamwe na Kogi ni mushirika witu thiini wa kanitha wa priesthood kuria Kamutini na koguo ngatika muno ni tondu ni aronire ni kwagirire atwihokere guka nigetha turute igongona riri turamenyeretio kuhoyaga kigongona-ini na kwaragia ni aranjeragira gukatukaria muno hari akinyitie na ni ndona uria Ngai ekite korwo twi kuria Kamutini hau na ingiakwira line clear tondu maundu mothe ni magirite maundu maria ndona na maitho makwa ndita muthinjiri angikorwo nimo ona ewona ni njui ngoro yaku ni gukenera kirathimo giki na wire Ngai onake akugaithie kirathimo ta giki. Kogi ni arari na mweke mwega wa gwaka nyumba ya guikaraga ari yake no arona gwaka nyumba amehe mami wao itwike ta kiheo nake agae kirathimo. Ariko kingituma twambe tutige kuria irio cia mwiri twambe turia cia kiroho ni tondu nducio kiri mwega. Uhoro wonetwo thiini wa ibuku ria Habakuku 3 maandiko makira makauga munabii wetagwo Habakuku akiuga mawiko maria wekaga tene riu twikire matuko matanathie muno. Gutire kindu kingituma tumenya Nairobi ni yagwitikirire kana we wi mundu mwega ta riria tungikorwo ni ratucokia na kwanyu tukona maundu maria Ngai ekite kiu no gitume twende Ngai muno ona tumwende makiria na tondu ndikwenda kuria marigu nigetha tuhote kuingira kigo-ini imwe kwa imwe acio mangi ni turiaria tono ndiaria ciugo ciganona no ni kwenda gwa gitio kinene ithuothe turugame na maguru maitu haria turi nigetha hote kurehe Bishop Muthĩ aturehere baba witu Askofu Bishop JJ Gitahi na gwa gitio kinene tumuhurire wega. Karibu sana Askofu, turehere ndagĩtarĩ na turekie. Amen. Music murega ndamugeithia mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Muthĩ ndungataga rungu rwa ndagĩtarĩ JJ Gitahi na tondu munene wakwe haha ndibati kwaria muno wa gutio atio wa gwikirirwo ekirirwo ni muciari witu njithania hei ciaku wega ndimurehere Bishop Muthĩ JJ Gitahi. Karibu sana papa. Thank you Bishop Sami Muthĩ itikira igũikara thĩ atungati a kanitha wa Full Gospel uria maitu athomaga ahuria biashara Dama Mobiles among many atungati to pastors and evangelists all of them aini aitu ni ndo na chairman witu mwende
twendete muno ito Ben Githae mundu na andå a biacara na andå aya angä othe andå a camera andå othe a media all protocols observed nä ndamå geithie må rä ega ngwenda gå cokia ngatho nä å ndå wa kå heo ithenya rä rä nä Kogä na må tungatä ri wake Reverend Mwangi Zakayo njoke ndute igongona rä rä ona gå korwo Mwangi Zakayo nä må iganä ru na nä må kinyanä ru kå ruta igongona rä rä he må cirika wake rä u nä ngorwo ndä guka wao marona guka oke tuteithanie na baba wao Reverend Mwangi na rino ndakena muno gutema itemi riu ona korwo no muthenya a bit sad to me tondu ni mu ihinda ritari inene ne ndatigirwo ni mami witũ mwaka-ini uyu koguo most of the time rira turathi gongona tari riria mucinera muciari hakiri ciakwa ni cokaga muciĩ gĩcagi ngamenya ũndũ ta ũyũ ndũngĩhotekeka rĩngĩ gwitũ ngaigua tha muno no ngenda ku insistira aria marĩ na aciari me muoyo kindly do something like this if possible kongeremeka ya mahigari ona ya magoto kongeremeka ya magoto ri ona ya gwĩthogothanĩra mabati na mathirebu no itikira tu kwa igwo kũrĩ ihinda ta rĩrĩ mamu wanyu arĩ muoyo ndakena mũno Kogĩ and I salute you so much kuona ngari romanĩrĩire kuma harĩa tumire na harĩa tũkorire twetereirwo nĩ timu ya Adama tuoka ngari ta 20 na kĩndũ cia musafara na ti mathiko I have really felt so good tondũ ngari nyingĩ iromanagĩrĩra he mũndũ ũthiĩte na ithuĩ tuoka gũkũ gũtarĩ mũndũ ũthiĩte na tuoka timing njega mũno atĩ ciana igũkorwo thukuru nĩguo itigatũtange twarie ta andũ agima ĩno nĩ timing nĩgetha twarie ta andũ agima tũcire ta andũ agima tondũ niĩ ndikũmũhunjĩria nĩ kwaria tũkwaria ithe mũtue nĩ hunjĩtie mĩaka mĩingĩ koguo mũthĩ ngwenda twarie ingĩaga gũkorwo na acknowledge na rĩtwa rĩaku please know that my heart and mind acknowledge you in whatever you do ngwenda gũteng'era maandĩko-inĩ nĩgetha tũrĩe thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ngwenda twambĩrĩrie narĩo kana introduction ĩrĩa ngwenda gwĩka I'll start by talking about tĩri arĩa mathikĩrĩirie matukũ maingĩ kana arĩa manakorwo handũ kũruta magongona mũndũ ta Githae nĩ akorete ngĩhunjia ũhoro ũyũ kaingĩ nĩ nyendete kwaria ũhoro wa tĩri ndĩ handũ ta haha na ũngĩgua ndahunjia ũndũ ndahunjĩtie handũ hangĩ ndũkamake ti gwĩcokera ona rũmbo rwa Taifa tũinĩte mĩaka 50 na tũtirĩ rwamboreka na rũtirĩ rwacenjio atĩ nĩ rũkũrũ noruo ithuĩ twarũcenjia atĩ rũcokerirwo mũno ona hwainĩ noruo koguo ndũkamake tũngĩrũcokera na ngwenda kwaria atĩrĩrĩ na ngwĩre ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ mathiko na nĩ ngũhoya tu andũ a security Paul haha rĩu mũtigakĩra kĩrĩ ona hanini kĩrĩa mũgwĩka mwĩ harĩa mũrĩ mũnotice mũndũ ũranithi kũ arrestwo you arrest later nĩguo rĩu thaa icio andũ makirĩrĩrie nĩ ũrĩ manyita thutha bata no kũmũmake na ngũ ihana atĩa na hana atĩa no yake mwokĩra hana arĩ neana no rĩu thaa icio andũ makirĩrĩrie me within the embassy matiagĩrwo kũnyitwo nĩ thirikari ĩngĩ mũndũ aharĩa hurũka ithuĩ atungatĩri a ndini ciothe he kĩndũ kĩmwe tũkorwo twĩ in common thĩinĩ wa liturgy na andũ agima atĩ tĩri ũcoke tĩri gũtirĩ kanitha ũtaiguaga ũguo Pastor Mũbĩa tĩri ũcoke tĩri nĩ kũrĩ tũngĩũria kaingĩ mũno nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga tĩri wĩra ũcoke tĩri na conversion ya kuma mũndũ tũratũraga nake tũmwĩtagwo Martin wa Janet no ndagĩka ĩno ya mũico ndanetwo atĩ Martin acoke tĩri nĩ tĩri ũcoke tĩri na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũyũ ndanĩrwo Martin atuĩke tĩri na nĩ kwaria tũraria gathuri ndũngĩkua ona mbura nĩ ĩrakũhonokira ndũnathiĩ ndũngĩthiĩ nĩ kwaria na sinajua tunafanyika hii kitu nawe wewe ukiorio ni mũndũ oe waumire nda ya nyũkwa no nda ya nyũkwa rĩ yatuĩka kaburi atĩa na yatuĩka tĩri atĩa ũcio mũthenya kwenda ũndorere harĩa heragwo atĩ nda ĩrĩa thiĩte thata ĩhana mbĩrĩra nĩgetha rĩngĩ kũmenya nda ya mũtumia nĩko kaburi ka mbere tondũ kũrĩa mwana umaga reke njĩmwĩre nĩkĩ gũtigane harĩa mũtendaga kwaria we ũguo no ikaira hau na ũthaka waku na makai na icoka na hips na gap warĩ kĩndũ gĩthũkanu mũno ũtanathondekeka ũũ tondũ baba wanyu indo iria akuĩte raw material cia gũthondeka nĩ indo njũru raw material iria cia gũthondekire nĩ indo njũru ona tũtingĩcigweta mũthenya
ona murutira wacio nduri na ngumo njega ura matiro citagwo cia mwako iria ndaraba tureragwo oka atika muthanga rogama coka gwakwa itara hau ici matiro iria ciagwakire nĩicio njuru ĩga mũtungatĩri mwa studio ya Gweno ĩra mũtungatĩri kia Gweno hanini nĩgetha hote gũtuĩka free kidogo nĩ material njuru material iretagwo raw material iria mamu wanyu akuĩte nĩgetha we athondekwo ciarwo nĩ material njuru mũno ona mũndũ angĩanjia kũreceive material icio tũyaha nĩ kũrĩ na tumia arĩa angĩgũthũka kĩoro nĩwe kaũru raw material nĩgetha rĩrĩa ũgwĩtĩa rĩrĩa ũgũtonga rĩrĩa ũkũgĩa indo ũkaririkanaga wĩ kaburi gagacoka kaburi wĩ tĩri ũgacoka tĩri na tũrĩkia gũkinya hau tũkagĩa na kũmenya ũhoti ũrĩa ũkoragwo tĩri-inĩ hĩndĩ ndathomaga in one of the courses kana papers ndekire ngĩthoma psychology twathomire ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na tũgĩkora point iria mũndũ thiaga ithatũ cia kũgũrũka ya mbere nĩ yakwanjia gũtuĩka hyper na gũkenerũrũka wanja kũnyua ndawa na bangi you become hyper gũkenerũrũka ũguo ya kerĩ tũmĩtaga NBA normal between abnormal ya gatatũ nĩ ya gwĩtigĩra maĩ hydropenia hydrophobia kuma hau no aingeria guoya na gwĩtigĩra rĩrĩa wanjia gũtiga gwĩthamba thikũ ya gatatũ onungaga thumu tondũ tĩri ũyũ ũtũragio nĩ preservation if you don't preserve soil nĩ kũnunga ũnungaga tarĩu na iratũ cianyu nĩ igĩire gĩko tondũ tĩri ũyũ nduma covered ũũ nĩguo ũhoti ũrĩa ũkoragwo tĩri-inĩ tĩri no ũkũmanĩnji ũkĩaga kũũmanĩnji na ndĩrenda twambe twĩtĩkanĩrie nawe we wĩ tĩri na wĩ watho-inĩ wa tĩri no tũragio nĩ tĩri ũrĩire gĩtheri mbembe ĩyo kũhandĩtwo mũgũnda ĩyo ĩkũrĩte tĩri ũngĩrĩa cabaci ciagethetwo ngano-inĩ ngano yarĩ tĩri-inĩ koguo ũkũrĩte tĩri ũngĩnyua iria rĩa ng'ombe ng'ombe ĩyo ĩkũrĩte nyeki ĩ tĩri-inĩ ũguo ũnyuire tĩri koguo maũndũ manene mothe twĩna mũhane about soil na rĩrĩa Biblia yugaga atĩ Mwathani nĩambirwo rĩrĩa itĩrĩirio maĩ ameni rĩrĩa itĩrĩirio rĩrĩa thecirwo na rũhiũ mbaru cikiuma maĩ na gũkiuma thakame Biblia yugaga thakame yake yanyũrũrũka yahutia tĩri gũkĩgĩa nduma mathaa matatũ nĩ ũndũ wa effect ya tĩri na tondũ mũndũ wothe wa imwe acokere Ngai ngatho tondũ kĩrĩa kĩragĩrĩirwo nunge tĩri na ũkorwo wĩ tĩri na kĩrĩa kĩgĩrĩirwo ũkorwo mocarĩ kana wĩ mũthike nĩ ũndũ wa kĩndũ tũgĩtagwo oxygen in the matter. You have the oxygen in the matter. In the absence of oxygen in the matter, decomposition takes place. Only that. In the absence of oxygen in the matter, decomposition takes place. Simple. Kuko kagire mpendo nuke. Toko ni rahia. Andũ othe marahia nĩ makĩra Ngai mwene rĩera thengio. Oguo tu Ngai mwene rĩera thengio. Ndinauga andũ a kanitha witũ andũ arĩa me gĩthomo gĩkĩ mũthĩra Ngai thengio. We mwene rĩera thengio. Nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku. Rĩu gũgĩthiaga atĩrĩrĩ harĩa ndĩmũrĩ ngũmũhe ũhoro. Bishop Mankush. Tĩri ũyũ rĩ Ngai nĩamenyire nĩ kwaruta mũndũ. Ngai haha ndĩmwĩre kaũndũ ti andũ tũtangĩũmba original. Ngai nĩoĩ nĩtũkorwo na tĩri na maĩ na tũthondeke ndoro agĩtũhitha thiri ĩno tĩri ũrĩa akĩwoya akĩwĩkĩra thĩinĩ wa mũtumia na thĩinĩ wa mũthuri mũthondeke gĩkana andũ mageciria nĩ gũciarwo maciarirwo nĩgetha hatikanage mũndũ ũngĩmenya formula ya kũmba tondũ korwo andũ nĩ mombagwo nĩ andũ arĩa tuonaga nao tũtingakorwo nao ingĩombire akwa tene mũtumia akwa kĩrwa kwĩyũmbĩra ciana ingĩ cia kwĩyũmbĩra akandakaria ngagatharania ngathondeka kangi mutumia ndakarika muthario tuku arĩ makomotero kakiama makora nĩ arathondekirwo ndũngĩ ona tiwe
Ngai atigirie tumenye hau akamenya nĩ gũciara mũrĩciaraga na gatagatĩ-inĩ karĩa nĩ ngũmuonia tharĩ yarĩte mũthenya wa kũinũka atĩ ndũgacoka nda ya nyũkwa ũgacoka kũrĩa kuo na nĩkĩo ũgetwo tĩri ũcoke tĩri angĩkĩhotithia tĩri ithuĩ andũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama Nuhu etagwo nĩ maybe Genesis Nuhu etagwo nĩ Bible son of the soil mũrũ wa tĩri rĩu mũndũ twĩtĩtwo gũkũ nĩ mũrũ ũmwe wa tĩri one of the sons of the soil nĩ ũndũ he tĩri oire agĩcokanĩrĩria akĩona athondekere nyina kĩu nĩ kĩrathimo ũkũgĩa nakĩo kogi kiumĩte tĩri-inĩ na wĩtĩkio mũthĩ ndũrĩ kĩrathimo kĩngĩ ngũkũhe ona reverend tũrakũhe kĩrathimo gĩa tĩri tondũ mũnyamũ ũyũ ũngĩkũrega na nĩguo origin yaku na nĩguo kĩhumo gĩaku ũcoke tĩri ũgũkararie ona ũngĩkwatia ndũngĩhoteka no mũikarire othe we na tĩri mwaranĩrie na tĩri we muoyo ũngĩenda kũmenya tĩri we muoyo ta Rocio Mũigainĩ nĩ tĩri ũrakũrora wala tĩri ũcio ũrarora ndũgaige tĩri ũrĩa Mũigainĩ wona ũrigania na mũndũ mũtungu ũmenya nĩ Kĩhũba kĩnene gĩa tĩri kĩu nĩ Kĩhũba ndabica mũthee nĩ gĩtĩri Kĩhũba ona bendigithai nĩ Kĩhũba ona Njeri wa Uji Njogu Aga Khan ũcio mũthee nĩ matĩri ũngĩaga gũikara thĩ mũnegotiate na tĩri nĩ ũrehagĩra mũndũ thĩna na mwĩtĩkio nĩ ũrehaga thĩna no hikie mũtumia mwega mũno mũthaka mũno oka mũtigane hatarĩ gĩtũmi nĩ tĩri wa kwanyu nyondia wa mũrega mũndũ nĩikaga biacara kahara ti tondũ nĩ mũbiacara nĩ tĩri wa hau wa kũrega naguo tĩri ũngĩkwenda ũhikie gĩtĩri gĩkwende na gĩgũtĩe ũhikio nĩ gĩtĩri kĩngĩ gĩkũhũrage tondũ mĩtĩri ya matunda na ĩrĩa ya mĩigua yothe meraga kũ tondũ mĩtĩ ya matunda na ya mĩigua yothe meraga kũ koguo no ũrehe tĩri mũcio ũkũrege no mbĩrie gwĩka kĩũndũ kĩregwo nĩ tĩri no ũhingũre kanitha ũhingwo tondũ tĩri ũcio nĩ warega kũrenda hujage kũndũ gĩtagwo Kanjerũ ndarĩ na Kristiano 170 na mahathaga ciringi 7 bako ndari ha 900 kanitha 700 na kwa assistant pastor 700 wataroko ni rationally igatuna no andũ aya mahathaga 7 bob ngeciria ngatuĩria kĩrĩra kũrĩa andũ a Ngai nĩ kĩgũthia na mbere ngakora mũhunjia mũkabira wa Nigeria etagwo Tuji Adinka ahe appointment anjĩria thitha igĩrĩ na ndagĩka 5 ngamũkara kĩingĩra ngari na nguo cia Nigeria ngamũra pastor you had an appointment with me. You had to see me at Georgia. What time did I tell you to come? Jamara at 8. And what I tell you now? Jamara only 5 minutes. This proves you are more foolish. You are more stupid than your followers. If the pastor is coming in it, what about your members? I can talk about the camera. What is it? Gamara de Canada on 70. Namada Silki Mugwaja. Nina Jaggy Korean and your body have one kind of Mohike. The soil have refused you. Just go and shift to another place. Leave those members, shift to another place. The soil have denied you blessings. You go. Nakigagadi. Jonathan Mudumudi Kanyana Momene. No, that the Jora Kwan, any time Mohujai, can any time where I can I weha. The Granite Peri or Arega. Oh no, I should get a Kennedy Arega. Na dada vile kutoka kwa mwa mutakiana breakthrough teri ni oregaga todo le Ngai atuvira kuruma kaini amurubira na teri Genesis chapter 3 can you see it for me Genesis chapter 3 verse what chapter 4 good do it for me very fast unawakinya hobera gathoma hakuna mtu amefika mjamba miongoni mwenyu 2 what is 2 Genesis chapter 3 verse 8 verse 16 okay
Ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩrĩ, nĩngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku. Go 18 please. Okay. Naguo nĩ ũgũkũmerera mĩigua na mahiũ tũrate. Can you go 17? Akĩra Adamu onake atĩrĩ. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ. Tondũ we nawe nĩ wĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkagu. Nĩ wĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkagu. Warĩa mũtĩ ũcio. Ndagwathire ndũkarĩe. Ndũkanaũrĩe. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ. Tĩri nĩ watũra. Nĩ watũra wĩ mũthahu. Nĩ ũndũ waku. Ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku. Na kaingĩ tũrũkaga hau kĩondo hakaini naho. Thikĩrĩria. Tondũ woguo hĩtĩkĩrire kũhĩngĩcwo nĩ mũkaguo, niĩ nĩ ndathahia tĩri waku kuma rĩu. Atĩ tĩri ũyũ ũgũtũra mũthahu nĩgetha ũkũhe gĩa kũrĩa, no nginya ũthithine ta mankush nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Maũndũ maya mothe na tũgĩka. Nginya ũguo ndaneo microphone. Nginya makĩtĩ ũrona haha. Uguo wothe arekatia tene fan niho harĩrĩ o gwake tigie wana gethema tugae mikono ya juu mikono ya chini teko gwe tike wiko gutundu kugiteithia mundu urathari oroke kothithine wone gĩa wana ndo na thutina tai abuke MCA arimo atu akawaida awathi cia hori biashara oigwaga mundu akorete thiete Bangkok China ti thabarĩ athiĩ gwetha gĩa kũrĩa tarĩu mũrona ndĩhumbĩte nguo ici ciothe tete nĩ gũthoma nguo ici kaingĩ itiĩkĩragwo nĩ andũ ogĩ biũ rĩu nĩ mũgĩ biũ ĩkĩra marangi maya mothe mũthenya na kĩngĩ igũrũ he thĩna wĩ tĩri-inĩ nĩgetha kũrĩo no nginya ndĩguĩka matano maya mothe. Tondũ rĩrĩ kĩrĩa ndagĩtarĩ aragwĩka na kahiũ kana cindano rĩ, kabuti kahoiti gaki ambĩkĩra handũ hũre kabuti kahoiti kĩrĩa kĩnyamũ kĩhana gĩa kũrigĩrĩria karĩ thithi karĩ tathiĩ babu nĩgetha igĩre thiaka kĩo ikuguthi no kwendie gũcare nĩgetha kwĩra nĩ 10,000 gũthĩnjwo nĩ ũrona na mũgũthĩnjwo ũrĩa kũhanaga ndũngĩthĩnja mũndũ ũhana ũũ ũcoke mũtĩ 10. Chapter 4 verse 10. 2. What's chapter 4 verse 10? Nake akĩmũria atĩrĩ. Nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa. Nĩrangaĩra yumĩte thĩ. Tĩri-inĩ. Nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi. Na we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi. Kiumanĩte na tĩri. Thikĩrĩria haha kĩrumi kiumanĩte. And this is very serious. Kĩrumi kiumanĩte na tĩri nĩkĩo kĩritũ mũno. Na ũngĩmenya warumwo nĩ mũndũ ũrumĩtwo nĩ tĩri. Ũngĩrumwo nĩ mũciari ũrumĩtwo nĩ tĩri. Tũkĩrĩ kĩgongona rĩrĩa kogi nĩ kwenda mũndũ aite ndundu. Kana harĩa ũrĩthĩnĩtio nĩ tĩri wa mũthemba ũrĩkũ. Tondũ Ngai ararakaithia atĩrĩrĩ. Mũgambo wa mũrũ wa nyũkwa wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ndĩraigua kiuma na thĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri. Ani ti Ngai wa kũruma kĩrĩa eka nĩ gũkũrumĩra tĩri. Koguo tĩri ndũgacoka ũkũhe kĩndũ gĩa kũrĩa. Hau the Biblia kauga atĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda atĩ tĩri ũrĩciaraga mcong'e na mĩigua nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ thorns and thistles. Angĩkorwo kĩmũre nĩ ũndũ wa ũguo ndarĩkia gũkũrumĩra tĩri ndũgasettle. Let's talk about settlement now. Ũkona mũndũ ũtarĩ settled forever nĩ arĩ thĩna na tĩri na mũno mũno nĩ mũhonoku. Tondũ honokire matenda gũsettle in anything nĩ maregagĩra rĩa andĩko riugaga mũngĩgathenio Samaria mũthiĩ Jorodani mwathani Jordan mwambate Jerusalemu atĩ mwaingatwo Jerusalemu mũthiĩ Oklahoma atĩ mũtikagomania matũũra itacokete. Rĩu nĩkĩo tagetĩkĩra gũsettle on hati kũhika-inĩ ti mũciĩ ti ha every time on transit. Every time on transit. Gũsettle nĩ kĩ Ngai. Koni nĩ kũ Ngai na kwĩgwatĩra tĩri nĩ Ngai. Wainũka kwanyu ũmũthĩ kana estate ĩrĩa ũikaraga korwo nĩ ũmĩendete possess the soil and declare that you want to settle there. Wendo ũkĩtũra ũrũraga
Kandi kuhota gutura witaga ndothe ndia no ugio moseto tuike ndia. Ndia uria witaga ndothe ndia no Safaricom. Dear client. Here every roshini ndia. Gia credit ya ndia. Wewe kutoka Safaricom. But everybody is dear to you. Ni waru mora kelme kimaneta na teri. Kelme kimaneta na teri ya kugata. Ndokao ni teri oyo. Na teri ndo akohekeria oheanaga. The Bible says, Ngai witu ni oheanaga power to make wealthy. Ngai ndaheanaga tonga heanaga hoti wa gutongia mundu. Utongoco umaga tiri-ini. Ninga koima hoti ucio. Naguo tiri ni ugakorega no kuregera ciana. Tamenya no uthame haria ukoragwo uceko. I remember one day, dekana man kushino alikanaga kanitha konako kare kakari ka muthemba wa Hyundai. Akari ka upeni ngithikanitha ndathiaga na ngui ithatu gucenjia. Na kanitha mbi na ni kwari manirira athuri othe matigo. Mecire kamrende kuona ni pastor no ni ngari mari mathiture. Na yati niko kuma ruthuri igakanira global roundabout. Broti ya daikaraga athuri ako makanjia gukira tene mbere yakwa. Tondu wothe matane humba nguo ni mandindikagira nyamu iriku. Igituka murigo nginya hari neighbors. Muthenya amwe ngethie wa ngigi. Ngicoka ngikinya university ya Kabete. Ikiwarega guthie. Nindandira kai uhoro no akinya muico nyamu no ni ngiire biu. Ngiuma. Ngeciria ndimicine. Ndahingura bona tindia na kibiriti. Muthuru aria mwithikiri mwana aria tindikite na kapa waso. Ngamoria wena mwaki. Agecire no ndo thigara mahoyanaga. Kenjira ende naguo. Kikinya mwithikiri iguru wa stand. Agikira bara ndehere kibiriti. Anengera ngihora guo kwati ha injini-ini. Kajoni toni korenda gwika mundu. Ngamoria muno ne ngiita biu ne hiathire. Nenda gukira hamwe ne hia ona mwene. Hia njuga na mwene ni otaga. Akenjira ndukacine nyenderia. Kamurira bia cigana kenjira 40 ngiri 40 tumura rehe akenjira 40 ndumura rucio goka ordination no bae ha wita Starlight Studio okwaya rogo buko ngekera bara ngari za 18 daino kagiorio ehagari gira madam ewo muko mono igoti ora cugithirogwo. My point is mimi ni wikigiri ithatu itanathia gwithona my brother-in-law tuthie Karatina tuharia makoyo ndaiguire ngirora ngiona ino ngari ndetiri yakutoka ngirora brother-in-law tuguthanira nyamu ino tuguthanira nayo ngikabataria kakoco tutiameonire nitaruheni muthenya uyu ngekethi hamondo ucio hau ndamwerete ngimwetha ngimuria atiriri ngari oyo nayo akinjira na niĩ ndarigagwo wauga gaina thina uriku tondu niĩ akanoka flight ndacenjira ndiri handu ona nĩ ngari ndanenda muno uguo thina tware ngari wathi niĩ uguo no ko mundu cio nae moru mwene ake tiwe moru niwe ayo nĩ moko make akorwo mwega muno. MC wa hiki ndio sema tingithania ukira muthuri ho ikanagia na mutumi yake gakonogia ndukanorage ukanjetera muthuri wako gakonogia utanacina nugetera neighbor no korwo mwega muno moko-ini mangi okorwo ni tiri ucio rakorega tondu ngari yo yandegete we mundu uyu ugacoka teni tondu no kuhaumire ndico muthende ndondore Jeremia Jeremia 22 verse number 29. Teri no urega na indo ciaku. Ukombarithia mugondo ta ciaraga omake muno mwana ko kigetha na rori. Uriko no guku kweli. Ukorete mundu andikire ga text, can you give me a break? Ukorete gitwa baby. Uriko who be? Ati be what? That's what happens. And this is life. It is based on this soil. Okay, you can't succeed. You can't tell you how. Kugerera gai, I go matini kaya kida go frustrate. Tell you akwa dira kana go. Te kumare orimera ga meigua na shonge. Ora wandi gwika meigua na shonge. Te kumaha ginya roiro ogakorwo makanika mothe. Watu go thibitari ndagitari ntakwena tene oyo rwarite ko. Arukuria hana murata kwa numuru na wakwa. Ahe arogana maria nake. Tao ni magukite pere itu na kigia toma korire ku na gacero ndo maundu maria mekaga ate he handu mathiaga thibitari ko bateri
makirika utokana na reide gitu mareke kure na reide wito oguo manyitwo nä kä å ndå kä ho gä tako gä kä ega atä mathi kwa bateri amonagä ra hanene ona atakinyä te kamå ra wewe ikofanyagä kä ndå tena akaja kwa watesi akazinayu umerudia kä ndå tena ona tå rakå ria kote kana kandi akä nä kå rwaraga wewe ikofanya tena Oboru nayo ndio wao. Ajara omandi. Mwana gomo kiti ogokoro ikorudia ile maneno tena. Pinduka himo tele musatwari. Ona madi amagara rokito gote seji ugo. Akiwa ndagitara kiriniko. Duka. Ogwa wero se ndagitari na menyaga fateri na menyaga wero woko mande Juma na Friday ado amara retirivu kuma ndo ngejitwa na mokinya ndo makuna menyaga newe ko na thina ucio nginya mandagitari mahanyu magakomenya muthanya wa muthe githomo-ine geke magutaire maya wareno nitugutangatha ati teri ni ugugwitikira atukire thina ugukoni tawe wao ati kinya thina ucio tambaranagio nawe wone wi hana uguo kana ni kwanyu kuhana uguo na Paulo ngwiraga tutigakua na thoni atuwezi kuva kwa aibu na gutire mundu ora waikara githomo-ine gakwa gathikiriria ukaharuka kwa ngoma na thoni fana asa ithuĩ nginya gũkua tũrĩa mũtikĩre nĩ tĩri rĩu ikũrũke kahora timĩkande tuĩkage ngari ĩyo yuma na mahũa nĩ icereirwo kwanagĩrĩrwo ngari ĩyo yuma na mahũa mwĩrĩ waku kinya no mahũa methĩka nĩ mathiko matarĩ onja ũmwe nginya nĩ tĩri mathiko-inĩ kĩnyamũ kĩrĩa gĩkũrũka gĩthandũkũ gĩkaga barĩmwe koko gĩgakwama nĩ hagĩe na anake ana mangĩroga thĩinĩ ũcio nĩ ũgũrũki wengire kura thiko no cokithio teri no rega kuikira ukigwa wera wothe no wareka teri coketeri mutungatire kuga riwa ndona mena iciko na mambĩrĩrie ũgatuĩka iciko na itire kũu cikwa nyina wa ndani kwayagetwo nyĩmbo inyanya nĩgetha iciko ciũke mũno mathiko mathogothanu mũno you must die in order wakwĩtĩkĩrĩke nginya mũthenya wa mũico ũgakorwo in order ona andũ moka gũkiukua na mwĩrĩ you are smart Kede marunagi omaka kai hokopio. Kodora kulora makawali go wathi ko kwita kinyogu. No. Kwa dario hiki ureka smart. With a smile watu ko kwita. Yeno yaka tiwe anganewe na dono yo dake tumura kanwa ugai niwe kono mokuo. Atoto confirm niwe. Kana tiwa jiko jogona. You should die peacefully. Kongo mtuko amothi. Ni ndira family yako na nyina na ndo ao. Tiri yo make yo ni mwa wao. Umetikire. Na wetikire nyina wako gi. Na wetikire na maciara ne yo. Na ndo kamanine. Ngoma kira bishop mahida makoni kugira marathia. Jeremiah 22 verse 29. Atiriri we thino maita matatu atiriri we thino ria keri ria gatatu we thino taigwa uhoro wa Jehova Jehova ekuga u themenga mundu uyu aturi atari mwana ndiramenya ni uriku no themenga mundu uyu hihi nĩ niĩ na nĩ thĩre ro para ingi tondu mundu amucindithagĩra mukurugukira mukurukuma wanyu mukurukugu kawanyu shosho acidithiria agĩkua mami akĩoerera acidithia arakua rĩu ta hau njindithĩtie maicani na rĩingĩrĩire rĩu tũcindithia caitani acinde mũndũ mũkũrũ mũno ũcindithĩtio na gunagu itindwe nĩ tweciria raini ĩngĩ ya kũmũhando thĩna tũrĩ kũu wĩtĩri-inĩ nĩguo andũ aitũ atĩ we thĩno themenga mundu uyu aturi atari mwana na aturi mundu utakagia na munyaka matuko make mothe. Can you imagine ati theno tume uture
na tĩri ũtũre ũrĩa wageria nĩ ta wewe nĩ tone beni wageria ũkaremwo ũrĩa wageria ũkagerio karemwo ũrĩa weka kile gũtho wahanda biashara waiga ũndũ weciria wothe ũkarema tondũ he mũgambo wa tĩri ũrĩa nĩ tata kama yabiri ta njĩra tĩri warutĩte kanua kũ tĩri warutĩte kanua kũ Matthew 24 yugaga atĩ tĩri nĩ ũnyuaga no njage gũtinda ngĩthoma but we can quote Matthew chapter 20 Matthew 24 verse number what 24 verse number 12 you got it John 12 verse 24 you got it teri mbeo itakigwa teri-inĩ ehutie teri ĩngĩtũra yage gũkua kamera mũico wa mbegũ nĩ kwaga kũgĩa tĩri-inĩ tĩri-inĩ ũcio ũragwa na mũrutani nĩ aumagarire atuga kũhende mbegũ ciaku irĩ tĩri-inĩ mũnoru iria ingĩkĩgwa tĩri-inĩ mũhenju atĩ iria ciarĩ mũhenju-inĩ ikĩhoma iria ciarĩ tĩri-inĩ mũnoru ikĩnyita everything about that it is determined by the weight and the fertility ya mai marira igiriro kana yatirira igiro amukirai muheshimiwa na rohero mwe aikare de tudie na mbere thank you muheshimiwa teri ongega kunyita mbegu kana mbegu ya guthi tiri-ini it becomes a useless seed tondu ndiro ndĩgagũteithia nikio marikuraga wathe ĩno Themega mũndũ ũyũ atĩra tarĩ mwana ũngĩingĩka ũkĩenda tigana mahinda tũtarĩ Biblia ugate kinya gwake gũtikanagie mũthamaki ngũmũtigana ciugo ici gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ so popular so rich so excellent so known so hardworking no nyũmba yaku ndĩrĩ mũrithi tũtĩ mũndũ kagaya ndũrĩ mũndũ ũgacokera indo ciaku na gĩkũyũ kĩyũmagĩrĩria na nĩberia ĩ mũciĩ wakwa gwathe no thutha Amerika tukauga muthuri athiaga na indo ciake kũ tarathire na rakũ indo ciake gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũthiĩ maandĩko maugaga mũndũ mwega atigagĩra nginya ciana kĩndũ cio nĩ mũndũ mwega ti kwaria kĩnyĩrĩ atete rĩu rĩ aca mũndũ mwega ti gũikara ũgĩconaga irũmo atĩ tĩ mwega na kũgeithia gatumunyĩga sikwaria muno ko tukwagira niki kiwareti niki kimuci niki kimuguta kitigirwo ciana nginya ciana icio ingĩ themeka mũndũ atũrĩa atarĩ mwana themeka mũndũ atũrĩa atarĩ settled themeka mũndũ atũrĩa atarĩ kĩndũ akagĩa agoka gũtikanĩme mũtongoria ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo tĩri-inĩ na arĩa ndarĩrio mũthĩ twĩ tĩri-inĩ wa kogĩ ũrĩa cokanĩrĩirie agakĩra mamu wao igũrũ tĩri ũyũ rĩ andũ arĩa tũhana ũndũ wa kogĩ mũrogaya kĩrathimo kĩu nako tĩri wakwa nyina ũrĩ mbara nawe Ngai arotĩkĩra tĩri ũcio gwĩtĩkĩra ũmũthĩ rĩrĩa twĩkaga deliverance tũkĩra andũ nogoka na tĩri wa kwanyu andũ meciragia twĩ waganga hapana sio waganga lakini tunajua hata waganga watomagĩrwo tĩri ũyũ eka mũrogi kanyitĩtwo handũ kena tĩri bathie kĩgwa handũ rũĩ kanyitwo nĩ kana gatumia wena kana na nguo ndaihu na gĩtambaya mũtumia mũrogi mũtumia ũcio arogaga ngari ikagwa anyitwo orio arogaga na kĩna ikirie bathi rũĩ atĩa augi arekagwo bathi hĩtũke akoya tĩri ũcio yakinya atĩ mũtumia nĩgetha ndakaheo mwana ekaga atĩa atarekagwo hĩtũke akoya tĩri ũcio akinya arĩkia kuoya tĩri waku agakomandi thĩ yaku ĩ tĩri-inĩ ũyũ nĩnokũtukũ na ngui na uniform na mũcinga wa kiro 30 athiũrũrũkaga kũhũra patũrũ ngatho cia mũico na rithathi 21 mathiko-inĩ andũ fire burning water ready fire tĩri ũcoka tĩri ngatho cia mũndũ ũrarĩ Congo ngatho cia mũndũ wĩ Haiti na rithathi 21 atĩ nginya ithuĩ tungatĩri twagwĩkĩra ngũ ici ciothe ngatho cia mũico na mahũa ma ihũa rĩa mũtharaba wa andũ I don't need it Ngai tũtirikĩrwo na tũkĩaria mo wana tũtamaria arĩa akaru some have done so much makĩaga gũtambũrwo waigua mũndũ nĩyayũraga nĩ mũtumia ũmwe watungatire mũthuri we na ũhoti magĩtuma ciondo rĩrĩa mũthuri we ndire wĩra akĩmwenja kũmũhũra na kũmũraragia nja
akiguta mumaraya riria pia cioneka uce ucio weitire Kutika maundu mau makiti ucio mundu mundu Andiri kio tona kimukia mutumia okuita no ni maundu maria kia mathire unnoticed Naguo maundu manu matumire mundu mwari gwa mwendo wa keko ngoro yake kiho Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.